Ruhonge rwa githomo ruri ihenya-ini ria gutigirira arutwo othe ni magĩa na handu hega na hakinyaniirie ikiro ithingatite mawatho ma COVID-19. Cukuru uyu wa Precious Talent mwena wa Kibra ni umwe wa cukuru iria igukorwo ikihũthahũthĩria mũrigo wa arutwo a macukuru maria marigicĩirie. Thutha wa gukorwo tunyukithĩtio marũa ma kũruta wĩra ihinda rĩa mieri 15 mĩhĩtũku kũrũmĩrĩra mũtino wa kũmomoka kwa irathi, rĩu nĩ ũthondeketwo werũ, nayo thirikari ĩkaregeria mũrũgamo na kũmĩhĩtũkĩria gũkorwo ĩkĩamũkĩra arutwo, na rĩu arutwo matakĩrĩtie 600 magĩtuĩka nĩo mekũingĩra gũkũ, ĩkĩringithanio na 900 arĩa mathomagĩra gũkũ mbere ya ũhingwo. Simple. The tax base has shrunk. And therefore, as the government is still looking for the money, those private schools that want to reopen to help us to move forward will do the way he has done. And I want to congratulate you once again for doing all the best in your power to move together with the national government. Tuna irathi 31 iria cirĩ ndĩ nĩ twaciana tũthiaga kĩngĩ tũngĩongerera no twĩna icio nĩcio citayarĩ nginya cina desk na tũro no twanjĩrĩrie na ciana 2020 tondũ nĩ ndĩ ya mũrimũ wĩkuo na tũkũginya ona thirikari ĩkĩrora ũrĩa maũndũ marathiĩ gĩthukagia maũndũ rĩu o ũrĩa mũrimũ gũthiĩ ũkĩnyihaga noguo magũtũthondekera maũndũ nĩguo tũgũthiĩ tũkĩimprove nginya tũkongerera irathi. Thutha wa gũthũrima meharĩria ma cukuru itiganĩte mwena wa Kibra kaunti ya Nairobi na Mathioya na Kĩharũ kaunti ya Murang'a, Minista wa Gĩthomo George Magoha oho augĩte thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra macukuru ma thirikari ma mũthingi nĩ mamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa igayagĩrwo nĩguo gũtwarithia mĩhang'o na mbere. We are not sleeping because of the primary school children. So that money for primary schools is going to hit the accounts tomorrow, on Monday or Tuesday, 1 or 2 days ahead of the secondary school ones. Now when it gets there, it is now the onus of the teachers to use the money for the purposes that it is meant for. This is not the time to apportion blames. It is the time for us to work all together. Meharĩria maya magĩthiĩ na mbere na kuo kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi, arutwo magĩtabanĩrio igongona rĩa mahoya kũrĩa mũthikabu wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit ahete arutwo ndũmĩrĩri cia kũmekĩra mwĩhoko makĩambĩrĩria ikereka rĩa tamu ya kerĩ ya mwaka wa gĩthomo wa 2020. Aciari nĩ hĩndĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa kwĩharĩria gũcokia arutwo cukuru thutha wa macukuru gũkorwo na mieri 10 ya gwĩthagathaga na kũhingia mawatho marĩa igathĩkĩirwo. Ĩno no mbica ya kuonania ũrĩa aciari marathagathaga arutwo gũkorwo mahingĩtie mawatho marĩa magathĩkĩirwo rũhonge rwa gĩthomo gũgĩkinyĩria Jumatatũ ya mweri 4 nĩguo mahingũre cukuru, ona gũtuĩka nao marauga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtigĩrĩra arutwo aya nĩ magitĩrwo kaimana. Ngĩribotera Inooro TV kuuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.